Mũthuri ũcio wa kuma itũra rĩa Rironi kuma Limuru arekũĩrwo akoretwo agĩcema kairĩtu gake na agakahahama kĩmwĩrĩ. Mamu nĩ akoragwo na boyfriend ũngĩ, boyfriend ũcio endaga kũnyita thaa ciothe, ndamũhingũrĩra mũrango ũtukũ rĩ, angucagia akandwara gĩtanda-inĩ. Kũratuĩka kairĩtu kau nĩ kerire nyina no aga kuoya ikinya, gagĩkinyĩria cũwe na guka we ũhoro ũcio arĩa moire ikinya na kwĩra borithi. Arĩa makũrĩhĩte ũke ũthũkĩrie rĩtwa rĩ. Ingia, ingia, ingia kwa gari, wachana na mambo mingi. Wewe kwa nini hukulipana? Rĩu nĩguo aracokire gũka gwakwa, arakora cũwe akĩrĩraga, aramwĩra niĩ cũcũ ndĩrenda gũikara gũkũ tondũ mũndũ ũrĩa maikaraga na mami rĩ, atũraga anyitaga na ona ndera mami rĩ, ndarĩ ũndũ eka. Nyina wa mwana ũcio o nake nĩ athitangĩtwo no akarekererio na bail ya ciringi 10,000. Ithe wa kairĩtu arĩ o rũmande thutha wa kũremwo nĩ kũrĩha bũndi ya ciringi 300,000. Cibũ wa gĩcigo kĩu nĩ ekĩrire ũhoro ũyũ mũkonde. Rĩtwa rĩake nĩ Mwaũra Kĩarie, ũrĩa ũkoretwo akĩnyita mũirĩtu, kairĩtu ka mĩaka 13, karĩa karĩ, kairĩtu kau nĩ ka mũtumia ũrĩa makoragwo mena ndũgũ nake, tondũ akoretwo orĩire, aimĩte gwake akorĩra kwa mũtumia ũcio. Mimi nakwambia those are, hiyo ni kitu ni state planned na huyo mzee, huyo babu yake. Kairĩtu kau rĩu karikaraga na cũcũwe nginya igoti rĩtue cira. Muthoni wa Mũkiri ngĩribotera Inooro TV.